mutikenge ithiere ugeithia ibega riu ye nona goko muri goko mundu angikonia nda kurigania na apostle ambie kuranga akiugaga mwathani ndirenda haha mwathani ndirenda ha umuthi ni muthenya wa magegania muno tondu tuoka kwira mwathani ona umuthi ahadi zake na hasifujiki sababu yeye ni mwaminifu. Tutieshiritie hena mwini murata wako ugaga ndiari njui na oje kio ni mwe rwimbo ruu no nginya riu mwibundithie rwimbo ruu rugaga ndiari njui ati Elohimu o niguo wikaga mundu utari kindu ati kwa president wa keri wa gatatu wa bururi witu wa Kenya muciko ni haha na riu kwa apostle mucie ni haha mutomo uri kuma mutomo thiaga icaweri uta imagine mundu wa Ngai ati riu guku turangite na ndacoka ndakora project iretwo Royal Gardens waigua royo tiando hivi ni ando royo ti royo egai wega ikaigua mundu uga royo andu othe makauga no nginya wikire ru iyo Bwana Yesu asifiwe. Kuri andu aria mari online mataramenya muthe tuoka ground breaking na igongona tarire ringi tukarika haha tukihingura nyumba eno Ngai uria wakaga nyumba tuoka kumwira mwathani ni tuone tugitwara apostle India na Ngai witu ukamutwara India na ukamucokia ukimutwara rita ria mbere urogocwo ukimutwara ria keri urogocwo muno uramutwara ria gatatu urokumio biu na riu mwathani wamuonera handu andu aria Ngai endete muno amonagira handu ni ndiari njui ati apostle no atuike neighbor yakwa undu ni gwakwa ni haha rugongo by the way o barabara ino no yongeragira ino nigu yo ndiwe kana twakiura no nginya turi tuthuri tukuru tukahoyanagira magego barenu tukacemanagia tukerana woi maku mahana ati Elohimu o niguo wikaga mundu utari kindu ukamuhe na ni tukwenda tutanambirira igongona ritu ria muthenya wa umuthi ria kuigirira ihiga nigetha twihoke Ngai ati nyumba ino ikombata gukira iria ingi mundu angikorwo ebangite wega mugunyi ake nyumba ya ihiga na ihenya andu maugaga irambata ta ya micakwe irambata ta ya ndoro ucio hinya ucio niguo twathiriria muthingi uyu ni ndanona nyumba ikiambata andu makoragia ai tari kumera mwathani aratume no emere tondu tha ciake ni nyingi uria Ngai witu wega itaneta apostle nigetha atugeithie ndenda mwambe mwikire mutu-ini rwimbo rugaga sikilizani mutiukire na gugu na inyuothe mume na kou muke haho Ngai muheane riũa nigetha hindi ĩyo ĩngĩ ndoiga atĩrĩrĩ na thamaki wa Ngai no aria athiki turainĩra riũ ona ndio ici ciũkire nĩkĩ ici citigũbatie gũka ici cigũbatie tũcinwo piu nĩmuona niĩ nginya ndĩna ngamu mũciũke mwena ũyũ no nginya tũine rũu tũkũina o kahora tuge ona tũtikũina na nyamũ icio ingĩ tũkũina ũrĩa ithuĩ tũina ũrĩa andũ matũĩ tondũ mũndũ tuoka kuga atĩrĩrĩ ũkamathamani mutumia ũyũ tarorai mutumia ũyũ twĩ rita rĩa kerĩ kũrĩa India ũyũ nĩwe wahũrĩire thimũ akĩnjĩra Karangũ ndaiguithĩka tũgĩa na mũthuri wake atĩ nĩ makwenda kũrathima ndungata ĩno
Mugunda uyu ukirora haha. Mugunda uyu wina nyumba, mogunyi nduonania haha Ngai. Wina nyumba ino ni tayo nyumba ira irakuhata cuthiriria. Amen. Ndiu kana murona. Nyumba ira apostle akugia nayo haha ni teno. Amen. Tarora. Amen. Ona ri koragwo ithaka. Kuri iguru murithiaga riu mukainagira kuu. Kuri iguru ni kumugathi murithia mukainira. Tathikiriria muone mutumia uyu murona haha uyu. Hindi iria akite nyumba ino na ekarika endagia milioni icio no wecirie mugunda hahora uma atia nore magurite mugunda guku itura riri ritu ni mu itura riri ni itonga guku gutiura otagwo ona marigo maya ni ma munene nare guku ngena kumenya itura riri ni ririku nyumba guku akite akarika ni milioni cigana no mundu uyu akoya plot yake akauga plot ino ndarathi madungata yake agacoka akauga andu Ngai nao moke maheane indo ciao ndio atwake nyumba iria ndirerire apostle ngwenjithia mitaro ndina witikio ati Ngai mwene uria wakaga ndangituconora ndirerire apostle tutigwaka ya mabati tugwaka ya mahiga tondu Ngai ni oĩ kuria mahiga mekuma ni oĩ kuria muthango kuma ni oĩ kagoto kuria gekuma mbeca cia riba ni oĩ kuria cikuma tondu ni mwihokeku itaneta ndungata ya Ngai tugeithie mugunda uyu urakwo nyumba ta ici kenda micii kenda ni muraigua guku igukorwo i gated community haria muingira murikoraga gate ino soja ukauga namba ino namba cigana house number 3 ukorio kwa apostle ukauga yes sir ukahingũrĩrwo geka atia guku thiini gugukorwo gwi guthaka kwina cabros na niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ mũtumia ũyũ waruta Ngai nĩ akũmũhutĩria andũ angĩ mũgwanja tondu migunda ĩngĩ ĩrĩ nyũmba ĩrĩa nĩwona ĩrĩa nĩ ĩrakwo na plot ĩrĩa ya mũico nĩ ngũre gũtigarĩte andũ mũgwanja Ngai arohutia andũ acio mũgwanja onao haha moke maigĩrĩre milioni cigana ithathatũ cash na 6.5 mũndũ wa kũrĩha lipa pole pole na ihinda rĩigana atĩa mwaka mũgima no rĩu apostle wone ũtiganu waku na apostle gũtirĩ kũigĩrĩra nĩ gũkatĩte niĩ nyendaga ũguo ũcio nĩwe Ngai witũ ũrĩa Ngai witũ rũhĩ rwega rĩu nĩ gĩtĩo kĩrĩa tũgeithio nĩ madam man atugeithia no atuhe namba yake hena mũndũ ũngĩirĩria gũtuĩka neighbor ya apostle haha Kenyatta Road Mutomo ahena namba yake ithuĩ nĩkĩo tũine twarĩkia kũina twageithio nĩ apostle tũthiĩ harĩa na niĩ nĩ tondũ wa wĩtĩkio nĩ ndetia marori ma mahiga amen nĩ ndetia rori cia mũthanga tondũ ndĩna wĩtĩkio mũnene itũra rĩrĩ nyũmba ĩno nĩ kwambĩrĩria na mũke next week mũrore nĩona mũthenya ta wa ũmũthĩ rĩrĩ ndacide mũgoka haha mũke muone harĩa nyũmba ya ndungata ĩgũkorwo ĩkinyĩte tondu guku gutikoragwo na cotton gutire kweheria cotton guku ni red soil ndire stress tondu andu aria mwathani endete ndamaheaga kundu kwina stress kana wa gutho cotton ini muno he andu muraumanitwo nake hangehega kungutha handu hena cotton ingĩhũthĩra merĩ kũruta cotton nderagwo nĩ mũtungatĩri Timotheo nĩ ũkwenda ũrore njĩra-inĩ ciaku nĩ ha nĩkĩ gatũma kũherithĩrio kĩndũ kĩega no wega wake nĩ mwega koguo na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda tũgeithio nĩ madam Ann ũyũ nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa na nĩ waigua he mũhunjia wa tũhunjĩria twĩra atĩ atumia nĩo magũragĩra athuri kĩ taigua rĩngĩ taugai rĩngĩ atĩ kiugo kĩa Ngai kĩauga atumia nĩo magũragĩra athuri kĩ ndiũĩ kana atumia nĩ maraigua arĩa meyonire atĩ atumia nĩo magũragĩra athuri kĩ ndikagũra rĩngĩ